Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ica ikuhĩ. Waganu ũrĩa wĩ Babuloni nĩ mũnene, ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ Babuloni nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ maya mothe nĩ nginya tũmagwete ũguo nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyaga na tũkĩhingũkaga meciria. Gĩkuũ nĩ gĩkũnyitwo gĩcokio thitoo, tondũ andũ megũthiĩ na mbere na kwĩhia. No toria andũ a Ngai a tene manarũĩrĩrwo, ũguo nĩguo Jesu Kristo ekũrũĩrĩra kanitha wake ihinda rĩrĩ. O gũkũ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ aingĩ makoragwo na maheni wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai atũhe ũguũri ũrĩa wa ma, na tũhithũrĩrie hitho iria cia ma nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, no tũtikagie na roho wa ũrimũ na roho wa ciũria iterekanĩrĩire wega ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Philip. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩyo sentence ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Biblia ĩrĩa Jesu acomentire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ake. Arĩa angĩ nĩ moragia ciũria na makoria handũ hana waririe na ngerekano nĩkĩ, handũ hana waririe ũũ nĩkĩ. Jesu akamacokeria na njĩra hũthũ, ona harĩa ningĩ haraihire nĩ kũmera tũrute kũhoya nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya, makĩrutwo ũhoro wa kũhoya ihoya rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ, na makĩonio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũmũthĩ ũyũ twendaga kũhonoka na tũtĩye wabici icio citũ. Wendaga ũhonoke na ũtĩyo nĩ wabici ĩyo, na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Na kĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. We na nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ. Aya, konawe na wahanaga njata yake warie kũneneha-rĩ, anga nawe nĩ ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya, ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kua rĩgacũgio, ona wenda gũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩerĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra, atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Nigetha ũndũ ũrĩa ũratũcukĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũgatũherithĩrie guo. Twaya gũkorwo nĩ twarĩtie ndeto cia kĩgongona na tũkorota kĩgongona. Ndarũgama ithenya-inĩ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai, ngĩgirĩrĩria ũũru o wothe na kwĩrĩhĩria guothe. Aya nĩ andũ aku na nĩwe ũnengerete o, nĩ ciana, nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Jehova, we ũiguaga ihoya rĩa Mũlawii ũkagarũra mĩkĩre ya maũndũ.
ndambararia guoko gwakwa na iguru ngihera mawihia na mawaganu ma kigongona giki. Nindahera mawaganu mothe ma kigongona giki muriithi mwega. Jehova ndukae kumaruithiria undu ona uriku. Marekere ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya. No maherithirie ciana, no maherithirie atumia, no maherithirie athuri ni tondu wa kwaga gwitaukwo. No ni ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ngikwira ucokie ruhiu njora. Cokia ruhiu njora. Igongona riria rietekirikire thiini wa mugunda wa Arau na Mujebusi, riria warekereirie muthiro moko-ini ma Isiraeli kugerera moko-ini ma muthamaki Daudi. Aruta igongona ria kwinyihia na gugwathikira ni wathikiriirie Ngai. No kira muraika enough, ni kuiganu. Ruhiu rugicoka njora, arume aria mathiraga magitiga guthira, atumia aria macireirwo guthira magitiga guthira. Ruo ruria rwerekeirio bururi ukiruthengia ni tondu ni uri tha. We wi Ngai, we wi Ngai, wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Reke njitikirike giti-ini gia uthingu na gia utheru, ni tondu wa uthinjiri na utungata uria uhete. Ndugame ithenya-ini na mwanya-ini iguru ria kigongona giki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndahera mehia ma tunua twao, ndahera mehia ma meciria mao, ndahera mehia ma njuku ciao, ndahera mehia ma kuorota kwao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndukae kumaherithia kana umarwire umahure ni undu ona uriku. Ni ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu. Thakame iraitikire mutharaba iguru muthenya barigisi. Thakame irakura na iratheria tiri uyu urari murume na urari muthahu. Ngagutia na ngakugoca ni tondu wa thakame iria tuthambitie. Jehova, ngagutia na ngakugoca ni tondu wa ruirigo ruria twikiriire. Hingura andu aya maitho mataukwo ni amenao. Hingura andu aya maitho mataukwo ni amangicirĩrĩra na ni amangiarirĩra. Mataurĩre ariwe Mwathani, no ndukamataurĩre na ruo, ndukamataurĩre na mahũra. Ni ndarugama ithenya-ini ni tondu wa wĩra waku kĩũmbe. Ndukamataurĩre na kumatihia muthinjiri wa thamaki. We ũrĩithagia, we ũmenyagĩrĩra rũũru rwaku. Ndahoya ũtũiguĩrĩre tha, ndahoya ũtũiguĩrĩre tha. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga na gegũcina mĩciĩ ya andũ aya, nĩ gegũcina bũrũri, nĩ gegũcina nginya kĩgongona gĩaku. Ndahera mehia ma nĩmĩ citũ, ndahera mehia ma nĩmĩ citũ. Jehova, ndukareke ruo ruria rukinyiriire giti gia uthingu na gia utheru rukinyirire andu aya. Ndambararia guoko gwakwa na iguru, njui we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Njiguirira tha ni tondu wa mwita uria unjitite naguo. Ndukahurunje rũũru ruria unjokanĩrĩirie na ukandua mũrĩithi waruo. Ritwa riaku rirotugira. Ambararia moko maku na iguru o harĩa ũrĩ. Wire Ngai akuririkane na akuohere mawĩhia na mawaganu maku. Uhere mehia ma rũrĩmĩ rwaku, uhere mehia ma moko maku kuorota, uhere mehia ma meciria maku gwĩciria na gũthugunda ũru, ngoro yaku gũtarania na gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Umbũre wĩre Ngai agũthambie na agũtherie, na igongona nĩ rĩtĩkĩrĩku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Wahera nĩ ũkuoherwo, woria mũrekera nĩ ũkũrekerwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wetĩkĩra kũhera nĩ ũkũiguĩrwo, wetĩkĩra kwaria nĩ ũgũthikĩrĩrio,
waringaringa mũrango nĩ ũkũhingũrĩrwo. Nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte, nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa warĩtie, nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa worotete, nĩguo Jehova Ngai aracukĩra kĩgongona gĩake. Thank you, Lord. Ndimwĩhiona wa nyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa.
Rũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia ma mũtumia waku, ma mũthuri waku, ma mwana waku, niwe ũthurĩtwo ũrũgame mwanya-inĩ. Thĩna ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera naguo thĩinĩ waguo, thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ naguo ũkĩte nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ, ĩra Ngai akũrekere na arekere mũtumia waku, arekere ciana ciaku na akũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrahera mehia ma rũrĩmĩ, mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũrĩmĩ nĩ kwaria rwaragia, rũrĩmĩ nĩ kuga rugaga. Hera mehia ma rũrĩmĩ, ndũkaingĩre thĩna-inĩ mũru, ndũkaingĩre ruo-inĩ nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ rwa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ rwa mũthuri waku. Ũhere mehia ma rũrĩmĩ rwaku we kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Tiga kũndora, hoya ũhere mehia na mawaganu ma rũrĩmĩ rwaku. Mĩario, ndeto nyingĩ, ĩra Ngai akũrekere. Ndũkagerera mwaki-inĩ ũtangĩhota kuma, ndũkagerera wonja-inĩ ũtangĩhota kuma nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ. Thank you, Lord. Hera mehia ma family yaku, hera mehia ma rũrĩmĩ rwaku, ũhere mehia ma nĩmĩ nĩ ũndũ wa ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi
ucio nĩ ũthũke. Ambararia moko maku na igũrũ. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa. Ingĩenda kuona kũraya. Niĩ rĩu Mwathani wakwa njoera macio. Mĩaka ĩyo mi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mega ũmenyitha. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku. Nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakĩa niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende no rĩu Mwathani wakwa njoera macio. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku. Nĩguo nĩ ũrĩ
twaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende na Mwathani na ũtheri waku mwega ũndogorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya na ũndogorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie namo rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie ndahera mehia ma athuri ndahera mehia ma atumia ndahera mehia ma anake na airĩtu ona ciana nyinyi mbararia moko maku na igũrũ o harĩa ũrĩ na ũrũgame ndahera mehia ma athuri aya ndahera mehia ma atumia aya ndahera mehia ma anake na airĩtu ona ciana nyinyi Jehova mũthamaki wa thamaki we wohanagĩra tuohere tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tũkũhĩtĩirie na njĩra nyingĩ nĩmĩ ici citũ nĩ ciarĩtie maũndũ matangĩkũgocithia meciria nĩ mathugundĩte maũndũ matoimanĩte na kũrĩ we ngoro citũ nĩ ithugundĩte waganu na ikawĩka Ngai mĩrĩ ĩno itũ ndĩkũgocithĩtie ona ũmĩamũrĩte na ũkamĩtua hekarũ yaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha Ngai wa igũrũ tumũra kanua gaku ge na wĩre Ngai atũiguĩrĩre tha tũiguĩrĩre tha we Jesu kĩgongona kĩa ma tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki ndũgetĩkĩre gũtũirigũrĩra mũrĩithi mwega reke tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũirigo rwaku tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ ũgũtũirigũrĩra nĩ tondũ wa mawaganu no nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ eheria rũrĩmĩ rwa njuko thĩinĩ witũ eheria rũrĩmĩ rwa rũmena thĩinĩ witũ eheria mĩĩrĩ ya mawaganu thĩinĩ witũ tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega iguĩrĩra atumia aitũ tha ndũkae kũmaherithia nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao iguĩrĩra athuri aitũ tha ndũkae kũmaherithia nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao iguĩrĩra anake na airĩtu tha na ciana nyinyi ndũkae kũmaherithia we mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao nĩ twahera mũrĩithi mwega twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera twanĩrĩra na mũgambo mũnene twakwĩra ũtuohere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ twakararia ndaimono nĩ twakararia Saitani na mĩbango yake yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa rĩo kwa Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ
ndukareke tuhobanerio ni maruo, ndukareke tuhobanerio ni mawonje. Nitwahera, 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 nitwanyiha muno, ndugatuhobanerie ni undu wa neme citu, ni undu wa meciria maitu mathuku. Ngai nitwahera. O mundu ni atumure kanua gake ere Ngai ni ahera. Ira Ngai ni wahera. Ira Ngai akuohere mawehia na mawaganu. Ira Ngai akuohere mawehia ma rurimi rwaku. Ira Ngai akuohere mawehia ma meciria maku. Ira Ngai ni wahera na kuhe ihinda ringi na ndagakwehererie ruirigo, ndakehererie kigongona ruirigo. Nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa njuku, nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa rũmena, nĩ tondũ wa meciria mathuku. Rũirigo rwaku Ngai reke rũrũme kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkae kweheria rũirigo rwa mwaki. Kĩgongona kĩngĩirigũrĩrwo nĩ gũthira tũngĩthira, na mĩtino ya barabara na ikuũ itarĩ na gĩtũmi, no tũkue tũthire nĩ ũndũ wa mĩrimũ, nĩ tondũ wa njuku. Nĩ twahera mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha, nĩ twakaya, tũgakire Mwathani, tũgereraga maithori, tũgĩgwĩtaga Ngai witũ. Ndũkae gũtũkirĩra Mwathani, ndũkae gũtũkirĩra Ngai witũ. Nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera mĩeri ĩrĩa twarĩtie, nĩ twahera. Thengio Ngai, we ũiguaga tha, we wohagĩra andũ aku. Tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩririkanaga andũ aku, tũririkane no tũhe ihinda rĩngĩ. Mũthamaki, rekereria ũnene waku ũkorwo igũrũ ritũ. Thank you Jesus. Thank you God. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kue, ũngĩthengia hinya waku, ingĩtigana na kamwe. We mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga, kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Andũ aingĩ makoragwo na maheni wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, Ngai atũhe ũguũri ũrĩa wa ma, na tũhithũrĩrie hitho iria cia ma, nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Ngai nĩ atũhe roho wa ũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, no tũtikagie na roho wa ũrimũ na roho wa ciũria iterekanĩrĩire wega ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Philip. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩyo sentence ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Biblia ĩrĩa Jesu akomentire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ake. Arĩa angĩ nĩ moragia ciũria na makoria handũ hana waririe na ngerekano nĩkĩ, handũ hana waririe ũũ nĩkĩ. Jesu akamacokeria na njĩra hũthũ, ona harĩa ningĩ haraihire nĩ kũmera tũrute kũhoya nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya, makĩrutwo ũhoro wa kũhoya ihoya rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ, na makĩonio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũmũthĩ ũyũ twendaga kũhonoka na tũtĩye wabici icio citũ, wendaga ũhonoke na ũtĩyo nĩ wabici ĩyo, na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Ũguo na kĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. We na nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ, aya konawe na wahanaga njata yake warie kũneneha-rĩ, anga nawe nĩ ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kua rĩgacũgio ona wenda gũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakorwo ndĩnyihĩirie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Watinda atĩa kũrĩa watinda na ũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ harĩa ũrĩ, tondũ mathaa matikĩhananaga. Kũrĩ andũ kwao nĩ mũthenya, gũkũ gwitũ nĩ ũtukũ, nĩ thaa 2 na ndagĩka 40, na Ngai no atũhotithĩtie gũkorwo tũrĩ oho na tũtindĩte wega na thayũ na gĩkeno na menyereirwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe na nĩgetha tũthiĩ na mbere no tungata ũyũ nĩgetha tũrie rũtha. Ngai mũigua tha, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, nĩ ũtoranagia mbara ciothe na nĩ ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ gũtindania na ithuĩ, ngĩkwĩra nĩ ũtindanĩtie naniĩ, ũkangitĩra, ũkamenyerera na ũkahotanĩra. Kiugo gĩaku nĩ gĩtuĩkĩte irio mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ gĩtuĩkĩte ũteithio mũnene, nĩ gĩtuĩkĩte ũgitĩri, nĩ gĩtuĩkĩte ũmenyereri na nĩ gĩtuĩkĩte ũhotani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na nĩ ũrĩ thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku, ũkamahe gĩkeno ona rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao, ona rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ na ũtungata-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Mwathani tũgomanĩte twĩ mũhuro ũyũ wa riũa nĩgetha tũigue mũgambo waku. Tũgomanĩte kũrĩ andũ marĩ mabũrũri matiganĩte, tũgomanĩte tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na rĩu nĩ kwaria tũraria mũgambo waku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha maũndũ marĩa matũritũhĩire Jehova mũthamaki wa thamaki matũhũthĩre. Hũthĩria ũtungata ũyũ Ngai tondũ nĩ waku, hũthĩria wĩra ũyũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ waku,
he ũgĩ no menyo tu. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ na gũthoma ibuku rĩaku itheru, he roho wa ũgĩ tu, he roho wa ũmenyo, he roho wa ũtaũku. Reke njarĩrie kanitha waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, njarĩrie andũ aku ũrĩa ũrenda, nĩgetha Ngai wakwa Mwathani wakwa hinya waku wonekana igũrũ ritũ. Nĩ tũgũgũtĩithia, nĩ tũgũkũgocithia, nĩ tũgũkwambararithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrogocwo gũkũ thĩ guothe na ũgocwo matu-inĩ. Mũrũguo nĩ atoranirie mbara gũkũ mũhuro wa riũa. Mũrũguo nĩ ahotanĩire kanitha ũrĩa ahandire. Ihingo ciakwa ngoma itigũtoria kanitha wa Jesu Kristo. Ihingo ciakwa ngoma itikwenyenyia kanitha wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mbũtũ ya mũcukani ona yakorwo nĩ yathanĩte mũhuro wa riũa, ndĩgwathana thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Mbũtũ ya mũcukani ndĩgwathana thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mbũtũ ya mũcukani ndĩgwathana kĩgongona-inĩ gĩkĩ Roho Mũtheru wa Ngai atungatagwo na mana roho. O harĩa ũrĩ menya mbũtũ ya mũcukani ndĩgwathana mũciĩ gwaku. Mbũtũ ya mũcukani ndĩgwathana wĩra-inĩ gwaku. Mbũtũ ya mũcukani ndĩgwathana maũndũ-inĩ maku. Ngai witũ arokũhitha mũno. Ngai witũ arokũririkana. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi, menya mbũtũ ya Mwathani ya mũcukani ndĩgwathana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mbũtũ ya ũrĩa mũũru ndĩgwathana meciria-inĩ maku. Mbũtũ ya mũcukani, mbũtũ cia ndamathia, mbũtũ ya ndamathia, mbũtũ ya Saitani, maroho mothe moru matigwathana igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, matigwathana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na matigwathana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, na Ngai arokũhe ũgĩ, na Ngai arokũhe ũmenyo, na Ngai arokũhe ũtaũku. Miumagarĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku, mbũtũ ya mũcukani ndĩgũgũtongoria, tondũ ya gũtongoria gũgũikia marima, ĩgũgũikia unĩkangi-inĩ wa magũrũ, ĩgũgũikia mĩtino-inĩ, ĩgũgũikia mũtondo-inĩ mũritũ mũno, no tongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mbũtũ ya mũcukani ndĩrĩ handũ ĩgũkĩra mũtũrĩre-inĩ wa ciana ciaku, ndĩrĩ handũ ĩgũkĩra igũrũ rĩa mũciĩ waku, ndĩrĩ handũ ĩgũkĩra igũrũ rĩa mwĩkĩre waku wa maũndũ. Mbũtũ ya mũcukani nĩ toretio nĩ hinya wa Roho wa Ngai. Thakame ya gatũrũme nĩwe ĩtoragia ndamathia. Thakame ya gatũrũme nĩ ĩtoragia mũcukani. Thakame ya gatũrũme nĩ ĩtoragia Saitani. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, atĩ rĩrĩa igũrũ rĩothe rĩarũrũnganire rĩkĩona Saitani nĩ aharũrũkio thĩ,
nĩ kuga rĩoigire mbũrĩ kiuga woiya wakwa ĩ mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kũrĩa mũhuro wa riũa, Mwathani Ngai witũ arogocwo. Makiuga kaĩ thĩ kũrĩ na haroi. No hĩndĩ ĩyo nĩ mbara yarũĩtwo nĩ mũraika Mikaeli na araika a Ndamathia, ĩyo na nĩyo mũcukani, na araika a Saitani. Mikaeli na araika ake arĩa makĩrĩ rungu rwake na arĩa makĩrĩ thutha wake magĩtoria Ndamathia o kũmĩtoria. Na yaharũrũkio mũhuro wa riũa, kiugo kĩa Ngai witũ kiugaga igũrũ nĩ gũcaya rĩacaire, rĩkiuga woiya wakwa ĩ. No nĩ ngocaga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngagoca Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka. Tondũ o igũrũ rĩu rĩrĩa rĩamenyire Ndamathia nĩ yaharũrũkio thĩ, rĩrĩa rĩamenyire mũcukani nĩ yaharũrũkio thĩ, rĩrĩa rĩamenyire Saitani nĩ yaharũrũkio thĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga o kanua kau koigĩte mbuna gacaĩte, no ko koigire no nĩ marĩtoragia Ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya mũno ona meciria makwa, ngamenya atĩ tũtoragia Ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Tũtoragia Saitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Tũtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ tũrĩmũtoragia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũira waku reke ũkorwo wĩ mũgima na ũkorwo ũkiuma ngoro thĩiniĩ, tondũ ũingataga Saitani. Ũira waku ũtoragia Ndamathia, ũira waku ũtoragia mũcukani, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ nĩ tũrĩtoragia Saitani na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũrĩtoragia Ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ngai ũyũ arokũririkana na arwekĩra ũira waku hinya, arwekĩra rũrĩmĩ rwaku hinya, ũkĩruta ũira na ũkiuga Jesu nĩ Mwathani, na ũkiuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na ũkiuga Jesu nĩ mũthamaki. Ngai witũ ũira ũcio akawĩkĩra hinya, ũgagũtoranĩria kũrĩ Ndamathia, ũgagũtoranĩria kũrĩ mũcukani. Ũguo Ngai akũrathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ we nĩ ũtoretie Ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Nĩ ũtoretie Ndamathia na ũndũ wa ũira wa kanua gaku. Ndagĩka-inĩ ĩno twĩ haha nawe, nĩ ũira wa tũnua twitũ ũtũnyitithanĩtie. Nĩ ũira ũrĩa Ngai witũ ekĩrĩte thĩinĩ witũ, ũrĩa tũrutaga mũthenya no ũtukũ na mahinda marĩ mothe, tũkoiga ũira ũyũ wa thakame ya gatũrũme nĩguo ũtoranĩtie. Ũyũ Jesu akuire na akĩriũka, ũyũ Jesu akuire na akĩingĩra kaburi-inĩ na akiuma kuo, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo gwa ũthamaki wa Ngai. Ngai ũyũ arogũtoranĩria mũno. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ rũgano rwega mũno rwa makanitha, nĩ ũrĩ rũgano rwega mũno rwa ndini ũrĩa ciambĩrĩirie, no rĩu nĩ rwaku ikara naruo. Ithuĩ twĩna rũgano rwa atĩ Jesu ũrĩa twendete nĩ ariũkire. Jesu ũrĩa twendete aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Jesu ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Wĩ karibu sana, nĩ njũĩ nĩ watinda wega ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, gatagatĩ-inĩ ga mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkaria mũgambo wa Ngai witũ na tũkaria kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ngai ũyũ twaragia nĩ mũtheru, Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ mũthingu, Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa mumagarĩre waku na igũrũ rĩa mũhũndũkĩre waku, na ũrĩ o hau ũrĩ wamũkĩre ũtorania wa ũira wa kanua gaku. Ũgĩe na hinya wa ũira wa kanua gaku na ũtoranĩrio nĩ ũira ũcio maũndũ-inĩ mothe. Waya gũkorwo wĩ hatĩka-inĩ wetereirwo handũ warie maheni, aria ma na wĩhokeke kwaria ma, nĩ ũgũtoranĩrio nĩ ũira ũcio wa kwaria ma,
tondu ithui tutiri andu akwaria maheni, tutiri andu agwithinyereria maheni-ini, no turi andu akwiiga moko-ini ma Ngai, tutongoretio ni Ngai, turithitio ni Ngai na tumenyereirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima ariu na arithe witu o kuria muri mabũrũri-inĩ maria muri na aria turi thiini wa bũrũri wa Kenya. Ngai witu aromurathima. Andu aria maturigicĩirie Githunguri, Ikino, Gathanji, aria othe tarutuma nao haria Ikino haria Kianda, Ngai amurathime na mwike wega na mwikire wega ni gukindugamia na kungeithia na mwakijira ndimuhoera ni tukihoire. Ngai amurathime na Ngai agitikiria maundu mothe no mekugacira ni tondu wa Mwathani. Aria tuma nao thiini wa itura ria Kiambu aria tutunganire nao, Ngai amurathime muno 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 na mwike wega na nitukenaga mahinda maria muratwirorera na ria twatungana nawe wanjariria tondie kumenya Ngai akurathimage muno muno na gwike wega. Ni tutunganaga ta uria tutunganire nao Kiambu Morithi ni githirikana ni brother yake ni mahanaine no brother citu ni njiru na ni airu muno. Ngai witu aguteithie. Uguo wona githiri ukamenya githiri ndari twin brother no nie o uguo. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ti brother yake na Ngai witu ni aritha. Nituthomete wega ariu na arithe witu na tugathoma thiini wa Kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ga 12 na tugagacokera maita maingi. He mundu uranjirire gucokera kiugo uguo maita maingi undu ucio urugamagirira witikio na ukarugamirira kunyita kiugo kiu wega. Ngai witu amurathime muno na ni thayu na gikeno no tugi wa Ngai. Ithi tutikoragwo na ihenya na kamũra-inĩ kau gethi tutambite ku understand gaka ga 12 uria karoiga na tutikoragwo na haraka to tutiri kundu turathie na tigo gutuga mathaa ni moru. Ni njui mathaa maturite me mega ni andu mamathukagia. Mwathani arogocwo. Uguo ndukone ta tuikarire muno hau. By the way ona ta kwambiriria turambiriria ndi kana ni ukuririkana ni Kũguũrĩrio iriku twathomire thiku nyingi muno na thiini wa Danieli ni ukundirikania ni Danieli chapter iriku twathomire thiku nyingi muno na andu othe kihana ni ihura meciria tondu urokira wekira Theophilus uhoro ni uyu. Bwana asifiwe sana. Na nginya no muthio andu matire mariganirwo utungana na mundu agakwira riria twathomaga uhoro wa ibuku rina thiini wa ibuku ria Danieli twathomire undu muna undu ucio gikira ngoro yakwa hinya. Wathikire mundu ucio ni mukuru ta hari wanjirire ndiyo guthoma no ni tondu uria ucokagira ni nyitaga wega muno nganyita na ngataukirwo ni maundu macio na ni njokagira tondu githire. Mwathani arogocwo. Tucokagira nawe to twi mahoya ma hwaini. Uguo we angikorwo hari uria muthomaga ni ndirakugiria muthii na mbere guthomagu na tutingigikara tawe na ndungikara ta ithi no nyende undirikanie ati ni ibuku ririku twathomire ria Kũguũrĩrio tugikara muno nginya andu makiuria kari tarathira na Ngai witu ni mwihokeku na ndikwenda kwaria muno no andu ni mara request mujire kana hihi ni kwagiriire tutigane na maathani maya meri tu magucumikira na uhoro wa kuigirira mundu kigenyo. He muthuri ucuririe atiriri macio mangi manana ri muro ithe witu ri ukwenda atia namo ndututhomithie tondu tumathomaga uguo na ni ndoete maathani maria mahuthagio ni andu na maria andu mehagia na matimenya ni mehia tondu kiugo kia Ngai kiratwira uhoro wa kumenyagirira maathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu Kristo. Na njira ni ndakenire muno ni kuigua witikio wa Jesu Kristo we watwirire wari gikeno gia kuruta wira uria ahetwo ni ithe Ngai oke arute. Gutiri undu wakenirie Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno ta gutumwo oke arute wira na akiuruta. Bwana asifiwe sana.
ucio ni witikio ati ni nguthie kuria hurana na saitani na gutikumakania saitani ekunjikania atia agitembũrangwo nginya mwiri mbaru ikiura thakame nake akiinukia uhonokio Jehova ithe Ngai aikarire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru agĩkena. Ngai ũyũ arokũrathima mũno. Nĩ kũrĩ andũ morĩtie ciũria icio makoiga atĩrĩrĩ, kaĩ ũtangĩtĩkĩra o raini-inĩ no ithuĩ tũtigũthethũka. Na by the way ona nĩ kũrĩ ikundi cia kanitha inyitanĩte ithiaga fellowship, manjĩrire tuthiaga fellowship na tuthiaga kanitha mũna na tutikona thina na Theophilus nĩ tũmwendete mũno tondũ mũtũthomithagia kiugo kĩa Ngai. Rĩu tũgĩthondekete ngurubu na ndamaka mũno na metanaga na mũthenya wa Friday manjĩrire rĩrĩa wagĩte gũka ũtũhĩtagĩria mũno tondũ nĩguo tũkorwo tũtũnganĩte tũnganaga 6 tũgasummarize maũndũ marĩa mothe ũthomete kiumia kĩu tũgekĩra na hinya ũgĩũka kũrĩkĩrĩria tũkoragwo twĩ half kesa tũkainũka. Ndera Ngai nĩ thengio tondũ ndiragĩcirĩtie ũndũ wa mũthemba ta ũcio na nĩ mwĩkĩraga wĩra ũyũ hinya. Reke ndĩmwĩre rĩrĩa tũraranĩria na inyuĩ na thimũ ũkamenya hena ũndũ he mũirĩtu ũrutire wĩra ũmũthĩ uma mũritũ mũno na nĩ mũirĩtu mũnyinyi, nĩ mũirĩtu wa 23 years. Anjĩra he kĩgenyo aigĩrĩirwo na kĩgenyo kĩu kĩamwerekeirie suicidal. Nĩ anageria kwĩyũraga maita merĩ, aciari matekũmenya, andũ ao matekũmenya, na njĩra nĩwe ngumbũrĩra. No rĩa gatatũ andũ nĩ mamenyire nĩ arageria kwĩyũraga na nĩ kĩgenyo aigĩrĩirwo kĩruo mũno. Mwathani arogocwo gĩkamũtindĩka mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka wĩra wothe tũraruta wĩna umithio. Gatagatĩ-inĩ ga kiugo gĩothe tũraria ariũ na arĩ ithe witũ ũndũ ũcio wĩna umithio. Rĩu ndakiuga atĩrĩ kaĩ kũguũrĩrio hihi 14 gũgĩikara ta kũguũrĩrio iria ingĩ twanathoma. Ta ũhoro wa makanitha marĩa mũgwanja-rĩ ũcio nĩ twathomire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ tondũ woguo mwĩkĩraga ngoro ĩno hinya, meciria makwa hinya na mũgetana haha na haha na harĩa hangĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Andũ acio mathikagĩrĩria marĩ ngurubu nĩ ngenire mũno na ndaigua ndĩna hinya wa Ngai. Ti kuuga atĩ ona ithuĩ tũtiũragwo nĩ hinya, nĩ Roho Mũtheru ũtũtongoragia. Hinya no ũraga ona ũkona hihi ũkarigwo kana hihi na ũndũ ũcio andũ nĩ maranyita ũrĩa ũrenda, no ũgakĩra Ngai nĩ thengio. Na nĩ ndona nĩ mwageria gũcokia mabuku marĩa twanaikara mũno. Andũ othe nĩ moiga nĩ Revelation 2 twĩrwo ũhoro wa kanitha, kĩroto kĩa Danieli 7, Revelation 2. Nĩma twĩ hamwe mũno andũ a Ngai. Ũguo nĩ mũririkanaga. Haleluya. Kũguũrĩrio 13. Ngai witũ nĩ mwega. Haleluya. Ĩno nayo anga nĩ gũkĩiga ngumo. Kũguũrĩrio 14 nĩ kũiga ngumo, no ta njĩragia atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona nake Gertrude Priscilla Bishop, I know a pastor who killed himself and left a note about false accusations. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ twarĩtie mũno na atungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ arĩa manakorwo me maũndũ-inĩ maya na ngera Ngai nĩ thengio na ũrĩa Ngai ekũndeithia kamũira kwĩgerekanĩtio. Niĩ ndirĩ na ihenya, tengererai maũndũ manyu marĩa mũgũtengerera. Haleluya. Na Ngai amũrathime. Rĩu ta rĩu ũguo nĩ ta pastor ta ũyũ-rĩ eyũragire na nĩ mũtungatĩri nĩ tondũ wa false accusations. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũteithie.
nĩ ndunganĩte na ndungata cia Ngai na ndĩramũhutĩirie handũ hau ira na ngatũngana nginya na chairman na matresara andũ a Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Andũ nĩorage ngoro nĩ kĩgenyo. Andũ nĩorage ngoro nĩ kĩgenyo. Na nĩ wega Mama Martin kuma Kawangware, Ngai akũrathime. Na no tũkĩaririe ũmũthĩ na Ngai amũrathime, na andũ a Kawangware othe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Rĩu ariũ na arĩ ithe witũ, ngwĩciria nĩkĩo kĩratũma ũndũ ũyũ tũwaria niĩ nawe, tondũ na ũigue wĩ part and parcel ũndũ-inĩ ũyũ, tondũ nĩwe Ngai athurĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũbira ũngĩaga mũndũ wa kũugĩrĩria ndũrĩ cama, na nĩ nyonaga hihi ta marĩhaga mbeca nyingĩ mũno gũthiĩ kũingĩra nĩgetha maigĩrĩrie mũbira kana ũrĩa magĩkaga. Ũguo ũhoro wa kĩgenyo nĩ ndamũhutĩirie ngĩmwĩra gũcumĩkĩra andũ nĩ mataũkirwo na ihenya mũno, na gũcumĩkĩra andũ makĩyeheria ho. No ũhoro wa ngĩmwĩra rĩathani rĩrĩa rĩngĩ tũrathoma nĩ rĩkũhungura mũno. Na he mũtumia ũnjũririe kaĩ wamenyaga ũrĩa rĩathani rĩrĩ rĩtariĩ. Ngĩmwe mũndũ agĩthomithia nĩ akoragwo na idea. Ndamwĩra mũndũ agĩthomithia nĩ akoragwo na idea ya ũndũ ũrĩa arathomithia, na ũngĩrehera andũ matũhũhũ haha nĩ mamenyaga. No ũcio kaĩ nĩ matũhũhũ araria ĩ. Rĩu andũ nĩ makinyĩte level-inĩ ya kuga atĩrĩrĩ, na mũndũ ũcio ndinaigua ũrĩa oiga, no wega tondũ mathaa no magĩthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andirikania njĩra nĩ woigire tũgũthoma maathani merĩ na nĩ mekũmũmakia nĩ mekũmũmakia na nĩ mekũmũinainia na nĩ mekũrutũrũra maũndũ andũ makoragwo namo na matiũĩ menamo. Na niĩ ndingĩthomithia ta mũndũ ũngĩ, we ndũngĩthomithia ta Gĩthirĩ, Gĩthirĩ ndangĩthomithia tawe, na ndicindanaga na mũndũ ũhoro-inĩ ona ũrĩkũ. Na ona tungatĩria kwa nĩ ndĩmeraga ũhoro ti wa gũcindanĩrwo atĩ nũ ũrakiria andũ aingĩ. Wewe ũraingĩra competition-inĩ ingĩra, ithuĩ nĩ kũrutana tũrarutana kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ andũ atatũ tu arĩa marequestire tũingĩre thĩinĩ wa maathani-inĩ macio mangĩ manana, na mekwaragia me hamwe, ti mũndũ kando kando. Nĩ ndĩmwĩraga rĩrĩa ũhoro worio nĩ mũndũ kando kando, nĩ ndĩmwĩraga ũndũ ũcio ũkire worio nĩ mũndũ kuma UK, worio nĩ mũndũ kuma Australia, worio nĩ mũndũ kuma Ireland, worio nĩ mũndũ kuma, ndona ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. Athuri acio manjĩrire twĩ hamwe ithuĩ, na nĩ kũrania tũrorania atĩrĩrĩ, andũ a Ngai nĩ mũiguĩte ũhoro wa kũiganĩrĩra igenyo thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ mũiguĩte ũrutani wa ũiganĩrĩri wa igenyo. Tareke itũrie mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩrĩ, macio mangĩ manana rĩ atigĩra ũnda tũthomithie tũgũthomithĩrio kũ, na gwitũ kanitha mathaa nĩ makunderire. Mwathani arogocwo. Na athuri rĩ, athuri nĩ ega matikararagio, na mandarĩria wega manjĩra atĩrĩ, mũndũ witũ rĩ, tondũ wĩna ihinda rĩu rĩ, tiga gũtigĩra andũ gatagatĩ ũhoro wa maathani macio mangĩ manana, tondũ wa maroria kuna nĩ ma Ngai, ithuĩ tũtakĩrĩ na ihenya. Ngai amũrathime mũno. Rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ acirithagio, na andũ akwa reke ngwĩre ndũgecirie atĩ manjĩtigĩrĩte ũguo wĩciragie. Manjikaragia thĩ kapeti-inĩ, athuri na atumia makanjĩra tũreciria, na nocio nĩguo wendo. Na ndiĩtuaga special ona ndakinya kũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩtuaga special, to ndirĩ special. Nĩ tũkaranĩria, nĩ tũkerana, na mũndũ aragata tigiti wake oke akũrie kĩũria, na arorĩria kanitha wa Ngai
Undu ucio unjikiraga hinya muno. Undu ucio wikiraga meciria makwa hinya. Bwana asifiwe sana. Ndakiona nikugiikiria ndungata ici ingĩ cia baba ũhoro ũcio, atũmwo na anabii, nĩ mweiguĩra ũhoro, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ atũmwo na anabii, na kanitha wa Jesu Kristo wĩ moko-inĩ maitũ. Ndũgecirie atĩ kũrĩ andũ angĩ mekũneo kanitha ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũmenye Danieli ũcio ndatũraga nĩ akuire. Ũmenye mũndũ ũgwĩtwo Timotheo ndatũraga, Isaia ũyũ ndatũraga, Johana wa kũguũrĩrio ndatũraga. Mwathani arogocwo, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo, twarĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ngai witũ amũrathime. Ũguo rĩ, nĩ wega nĩ tondũ maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa Mwathani. Igũrũ rĩrĩ rĩngĩtĩkĩria na rĩrekererie ũũgĩ na ũguũrio, niĩ ndĩkĩrĩ taũ, na no kũhũthĩrwo hũthagĩrwo ta beco ĩno. Na nĩ mũĩ tũngiuma thĩinĩ wa kĩrĩa rĩathani rĩrĩ rĩa ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ingĩenda tũingĩre rĩathani rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ a ithe witũ. Na nĩ waigua nĩ kũrĩ athuri mamwarĩrĩirie na moiga ũguo na ma request. Gĩthirĩ no ende, no igũrũ rĩkorwo rĩrenda gũkinyia haha. Ũrĩa Ngai witũ ekuona nĩ kwagĩrĩire nĩ egwĩka guo. Ũrĩa Ngai witũ ekũhotithia o ũyũ wanjagũrĩire maathani maya merĩ, Ngai witũ nĩ egwathana na nĩ egũthamaka. Bwana asifiwe sana. Rĩu tukĩrĩ o ũhoro-inĩ ũcio wa maathani macio 10 marĩa twĩrĩtwo nĩ Johana Mwendwa. Na ndakurire Johana Mwendwa ndakuire. Ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩraga ngoro hinya wa mũthuri ũyũ nĩ atĩ ndakuire atacokete na konana na andũ arĩa mamũtũmĩte gĩthima-inĩ kĩa Patimo, andũ arĩa mamũthiagĩra na andũ arĩa mamũrugaga na nyũngũ. Ũndũ ũrĩa wĩkĩraga ngoro yakwa hinya na ũgekĩra meciria makwa hinya nĩ atĩ ndathire kaburi-inĩ matonanĩte nao, na monanĩire nao kanitha wa Efeso, na nĩwe waririe kiugo kĩritũ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, kiugo na iwendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya, tondũ okĩra andũ ũrĩa twĩrĩhagĩria, mũreciragia nĩ ngũthira, mũreciragia nĩ ngũkua, I'm here to stay, amerire onei. Na hĩndĩ ĩyo no amenya anyitĩrĩirwo nĩ arutwo Jesu Kristo, na mũrutwo ũrĩa wataũkĩkire nĩ Luka, na Luka amũnyitĩrĩire mwena wa ũrĩo. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo, akuĩrĩire kũu Efeso akiuga endanai. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ, ũyũ Ngai ndũgathake nake, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũguo ũhoro wa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, menya ndũrĩ na wendo ta ũyũ warĩ na mũndũ ũgwĩtwo Johana. Ũhoro wa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, menya wĩ mũragani. Na ndĩ maũndũ maingĩ mũno ndathoma rĩu hwainĩ ndandĩkĩrwo athimũ nginya kahora ndagatiga mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo nĩ ũhahami wa mũndũ wa mũtũrĩre ũrahahama. Nĩ ta kũnyita mũndũ mĩgwate. Kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo nĩ ta ũragĩire mũndũ mwana, nĩ ũndũ wĩruo na kĩgenyo ndĩrakwĩrire gĩkoragwo gĩgĩtharia kĩgongona kĩa Ngai. Na
gatagati-inĩ ona gatumia arĩa manaigĩrĩrwo igenyo makerwo nĩ arogitwo nĩ tũragĩthomire ira nigetha hihi moime mũciĩ ũcio mahikĩte nĩo makorwo maholdete future aingĩ ao ti othe ndakwĩrire nĩ kĩndũ 85%. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na aciari managera ngero na tũnua twao kuga mwanake wakwa kuma hikia mũkabete ũrĩa kana kuma hikia mũikamba ũrĩa nĩ akĩgire kana kuma hikia mũndũ wa kuma Mũrang'a nĩ akĩgire Bwana asifiwe sana. Ukaigua rĩngĩ mwanake ahikia mũirĩtu wa Nyĩrĩ akerwo andũ a Nyĩrĩ nĩ marũaga andũ a Nyĩrĩ matiteithagia nĩ igũta andũ a Kĩambu nĩ aici o andũ kũrĩ ũrĩa macukagwo naguo ta njĩra kwanyu mwĩragwo atĩa arĩa Mũrang'a na arĩa Nyĩrĩ na Kĩambu haka Kĩambu nĩ wetaranagĩrio na Kabete to gũtuĩkaga andũ a Bete nĩ acone maitho nĩ Mbaka tuĩkaga nĩ acone maitho nĩ Nyau na Nyau nĩ rũgamagĩrĩra thamaki wa nduma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ũngĩiguĩka wahikia mũmĩrũ ũkwĩrwo no tũrehere mĩra nyũmba no kerwo gĩtũmi atĩ mũmĩrũ igaga ngagũtema arĩkĩtie gũgũtema na maũndũ maingĩ nĩ mahingaga nĩ tondũ wa andũ wĩtĩkio wao nĩ kũrĩ tribes mũtangĩingĩrana nacio na kũrĩ mũngĩingĩrana nacio o ũguo kũrĩ Gĩkũyũ kĩũru noguo kũrĩ Mũjaruo mũũru o ũguo kũrĩ Mũjaruo mwega noguo kũrĩ Mũgĩkũyũ mwega o ũguo kũrĩ Mũjaruo Mũikamba mũũru no kũrĩ Mũgĩkũyũ mũũru o ũguo kũrĩ Mũikamba mwega ũtarĩ maũndũ maingĩ no kũrĩ Mũgĩkũyũ mwega na mũũru o tribe ndiagaga andũ ega na ndiagaga andũ ũru no rĩu mũndũ ũcio ũmwe mũũru ataranagĩrio na tribe ĩyo yothe na nĩnjũĩ andũ manaigĩrĩrwo igenyo na nĩnjũĩ andũ manorotwo atumia a Nyĩrĩ nĩnjũĩ manorotwo a Kĩambu kũrĩ kĩrĩa morotagĩrwo a Mũrang'a na Mũrang'a meragwo nĩ arogi Ngai arotũteithia no kerwo angĩkorwo ndũrũme wa Kĩambu ũhikĩtie mũtumia wa Mũrang'a no egũgũikarĩra ũkerwo ũhikĩtie wa kũna na ũgakoraga ũndũ ũcio wa society wahika kũndũ woyũ warehwo mũciĩ-inĩ ũmwe wakomerio kĩmũrigo kĩu wĩ mũtumia tondũ nĩ kwĩragwo ũrĩa Nyĩrĩ kũhana tondũ nĩ kwĩragwo ũrĩa Kĩambu kũhana ona gũgathekwo mũno ng'ania-rĩ okorwo nĩ ta Nyĩrĩ ng'ania-rĩ arahikirie Mbete arahikirie Mũkabete na nĩ kũrĩa Nyĩrĩ mahikĩte Kĩambu kona mena thayũ mena gĩkeno na andũ ega Mwathani arogocwo nginya no koragia atĩrĩrĩ atĩ nĩ wa Nyĩrĩ na nĩguo mwega atĩ nĩ wa Kĩambu na nĩguo acokagia stage ya mũthuri ti mũici. Bwana asifiwe sana tondũ kwĩ maũndũ twahandirwo na wĩtĩkio ũcio kĩmera thĩinĩ witũ tũkũrĩte naguo rĩu ũgĩtharũrũkania kĩgongona kĩu nĩ kĩritũ tondũ gĩ thakame-inĩ nĩkĩo kuona Paulo aikarĩirwo thĩ nĩ kĩama kĩa Areopago nĩwe wa mbere gwĩtwo gakanitha karambĩrĩirie na haha ti ithuĩ wa mbere nĩ Paulo wambĩrĩirie okorwo ndũrĩ wamenya ona ingĩraga thunagogi-inĩ na hekarũ-inĩ maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo makamba kũrĩkia mĩĩkĩre yao ya maũndũ ũguo korwo nĩ gũgũcũkũragwo kwa rũciinĩ makamba gũcũkũra okorwo nĩ mekugaga liturgy makoiga
oko nimekuga ruthario makoiga no matia muimaga handu undu uria ungenagia ni ucio ni makuranaga maguta ma Ngai okira ogwo korio muro ithe witu hari undu ungiuga to ni marikia mikire yawe ya maundu niguo mandiko moigaga akabararia guoko ogwo kamera ariu a ithe witu ndare ameta andu a dini ekigongona ini iguru ametaga ariu a ithe witu no twirie kigo kiu ni gikiraga ngoro yakwa hinya akiruta no horo wa dini arutanaga nja no aitekerio kurugama kigongona ini ni brother na sister ariu a ithe witu undu uria nyendaga muno aroma undu uria nyendaga muno na ngahoya Ngai muno ni undu wanyu no ati muhonoke kigo kiu akiariria Roma thiini wa Roma 10 na muromo menyenu na niramwitikiria kurugama hau ndio nagatia honoku aroma ti hindi marutia kwa kuhonoka ni angathia muno no honokio Bwana asifiwe sana akamera ariu a ithe witu undu uria nyendaga muno na ngamuhoera Ngai muno ni undu waguo ri no ati muhonoke amumwina kio muno wira-ini uyu wa Ngai to ni nyumwakaga mathukuru maria manene muno ni nyumwe thirikari-ini ya Roma ni nyumwe thirikari-ini cia the mwina kio muno ona mathukuru ma ciana ni inyuĩ mwakaga no indikio kiu kianyu gitire no menyo ona gutwikaga thukuru iria cia discipline ni cia Roman Catholic mena kio muno uhoro-ini wa mikire ya maundu ni mandikwo thiini wa Roma 10 ni ndire dini ndirahura mehia no igua nari irio guo thiini wa Roma Bwana asifiwe sana nathi kanitha wa Korintho na githii kanitha wa kundu gwitagwo Thessalonike kuri maundu maritu muno aririe tondu ni kuri kundu athia kanyitwo geni na njira ya gutugwo wega muno ni kuri kundu athia kanyitwo geni na njira ya guthinikani no athi arometekirie rugame kigongona-ini akimambarariria moko na akimeta my brothers and sisters undu uria ingienda muno na hoe Ngai muno ni tondu wanyu no ati muhonoke mwina kio gia gwaka makanitha mwina kio gia gwika maundu manene no kio kiu kianyu gitire no menyo Bwana asifiwe sana lekei tugie na uge wa Ngai no ta ukua Ngai mahinda maria ukuigirira mundu kigenyo muru na mwari wa ithe witu ni kuhunithia wendaga kuhunithia uturo wa mundu ucio ni guthatia wendaga guthatia uhoro wa mundu ucio ni kunuha wendaga kunuha uhoro wa mundu ucio mahinda maria wareherwo muiritu ambiriria kurora ni waku no ambiriria kugo yo gikwa ni wanyire guko gwakwa ndego ikara uyu agikwa ni wakiambu guko gwakwa ndego ikara ni maundu maria twakorire kana we wa mambiriirie na andu othe magitikia atumia kiambu maticokagia seji andu othe magitikia atumia nyire ni maruaga na andu othe magitikia ndurire iria ingi ni iroganaga ni gukiri mekagwo guo ndiroiga no murigo wa ruriri wa woya wa uita kwa murugu nyumba roho cio ni ukwirisa woya roho wothe wa account ndikanira nyitore ndiroiga wathie waigirira muka wa murugu na mwira ndakana gutue tondu imite kabete wa mwira ndakana tue ndukana ciarwo ku ni ndikwenda ngaciarwo guku ni mukabete uyu ndikwenda ngatuo guku ni munyiri uyu woya ururu wa county ndane ndirakwiraga thiini wa maundu marĩa tukora thiini wa maundu maria maturigiceirie maingi woya undu ucio wothe wa uigaga waku nyumba undu wambiriirie kwirwo ni aguka ni acucu undu twakorire wa uhanda gwaku nyumba na wetekio uguo murigo uria waku muiritu ucio ramwira ni murogi ona ndari igwo rogi kabatawe ni uwi uri ohana tondu ngeno kiuga ni murogire we winaguo ni uwi uri ohana na haria uigagwo uyu ndari ona ndari aigua
nĩ wamwĩra nĩ mũrogi na nĩ egũkũrogera mũrogu, nĩ wamwĩra nĩ mũragani nĩ egũkũraga nĩgetha akuue indo. Andũ maũndũ marĩa mageragĩrio nĩ maũndũ maritũ mũno. Wakua ũru wothe wa andũ a Kiambu wa ũhanda gwaku mũciĩ Nyĩrĩ, ta njĩra kana thĩna ũcio mũgogo ũcio nĩ ũkũhota kwĩyũkĩrĩria, ta njĩra kana ruo rũu nĩ ũkũhota kwĩyũkĩrĩria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũmenyerera mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ndona Stephen Yoiga nĩ stereotyping, na nĩma Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ, Ngai witũ nĩ atũhe ũmenyo, Ngai witũ nĩ atwĩguũrĩrie tũmũmenye. Na ũmũthĩ ndinatigithĩria gũthikĩrĩria andũ, ona rĩrĩa mekũhũraga thimũ na tũkaria nao ndũkaigua ũkĩmaka, no tũkwaria. Ndinatigithĩria kũigua maũndũ, na ndirĩ maũndũ njiguĩte ta marĩa ndĩraiguĩte ma kĩambĩrĩria. Ũhoro wa igenyo, he mũtumia ũrutire ũira njĩra we nĩ oimire kwa mũthuri, nĩ gwĩcirĩrio endwo na Father-in-law, tondũ nĩ athire makĩendana mũno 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 na Father-in-law. Akĩona mũtumia ũyũ, tondũ Father-in-law nĩ oĩ mwanake wake ũrĩa ahana, akĩmenya atĩ atũraga ahoyaga Father-in-law, Ngai angĩkahe mwanake ũyũ wakwa mũtumia mwega, tondũ mwanake wakwa nĩ kĩgũta, mwanake wakwa ndarĩ ũndũ angĩĩkĩra. No atĩ nĩ oimire kuo na akiuma na ciana igĩrĩ, na Father-in-law agĩkua gĩtigaga ya mũgũnda na andĩkithia ciana, taitũ ndiĩ kĩandĩkwo Maina. Na ũndũ ũcio nĩ ũrakaragia andũ a bamĩrĩ ĩyo mũno, na arutire taitũ ndi na akĩmũnengera maitho-inĩ mao, akĩmwĩra we nĩ ndagwĩtĩkĩria tondũ ndũrĩ na thayũ gũkũ, kũgerera harĩ mũthuriguo, kũgerera harĩ nyũkwa, kũgerera harĩ ariũ. Mũtumia akĩhiũkia kanua akiuga, ũranjĩra atĩa mbere ya ciana? Nĩ kũnjinũra mbere ya ciana? Mũthuri ndamũcokeirie, akĩmwĩra ũguo ndakwĩra nĩguo maitũ, nyita marũa maya nĩ ma mũgũnda ũcio waku, na hau ndagwatũrĩra nĩ ndagwatũrĩra. Na tondũ mĩario nĩ ĩkararagio, mĩario nĩ ĩkararagio, ona wĩro nĩ ĩtarũrangagwo, taitũ ndino ndũkananengere mũndũ, no ngo ũrĩa ũkagũra mũgũnda ũyũ, na ciana ciaku ingĩkoiga mwendie mũkendia, niĩ ndikuga mũgũnda ndũkanendio. Ĩno nĩ kũrĩ mĩgũnda ya irumi, na kũu tũtikĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Jeremia rũciũ rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, akĩigĩrĩrwo kĩgenyo, nake mũthuri ũcio akĩrũgama ta mũthuri, akiuga nĩ ngũrũgama na thakame ĩno yakwa ndaciarĩrwo haha nĩ maitũ. Gũtira makani ũrĩa nyũkwa ekuga, gũtira makani ũrĩa ihĩ cia nyũkwa ikuga, no anjĩrire niĩ twathire tũkĩnyitana ũguo na my Father-in-law, tondũ nĩ mũhoi Ngai, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa hoi Ngai, no Mother-in-law harĩ ũrĩ ũi. Bwana asifiwe sana. Atena nĩ amwĩra maitũ no gĩkĩhoyo gagĩkĩtũririkana mũciĩ ũyũ ĩ, ĩnĩ ũkĩnengera mũrũguo prayer request nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũkĩnengera your sister-in-law prayer request nĩ ũndũ wa bata mũno. Bwana asifiwe sana. Akĩigĩrĩrwo kĩgenyo, akĩigua ũndũ ũcio nĩ waritũha. Ona nyendete baba nĩ mwega, ona nyendete my Father-in-law nĩ nguma gũkũ, atĩ harĩa athire gwetha nyũmba athire magũrũ,
athire maguru nehuragwo uguo mwena wa muthe na mwena wa urio akaigua mugambo wa ucio na mathainiro makinyitana sister yake in-law ĩrĩa ngũrũ na ĩrĩa nyinyi ticio wagatagata-inĩ ndaragia. Bwana asifiwe sana. Tumwite tata wa kĩaho-inĩ. Tata wa kĩaho-inĩ nĩ tata extra, andũ arĩa makĩũĩ Gĩkũyũ nĩ tata no nĩ wa kĩaho-inĩ. Ũcio no tũmũringithanĩrie na tata ũcio. Akĩigua ũndũ ũcio nĩ waritũha, ngoro ĩyo nĩ yathira, aroraga ciana ciake ũguo akarĩra. Atierire mathaindu nĩ wanjũraga ndĩ mũnyinyi, ciugo iria ahũthĩrire, na atĩ kuma hĩndĩ werire mathaindu ũguo nĩ wanjũraga ndĩ mũnyinyi, araiguire rĩu na mĩaka 48 ũhoro wa kũigĩrĩrwo kĩgenyo ũgĩthomithia, na atũrĩte kanitha ũgĩthomithanio gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ndera Ngai nĩ thengio. Na nĩ hĩndĩ araiguire nĩ makĩarĩ kĩgenyo kĩritũ, no nĩ ndaũkwo atĩ araiguire ta atũrwo ngoro, guoko kwaingĩra thĩinĩ kwaruta kĩrĩa gĩkuo kĩũru. Aranjĩra Bishop wĩkaga deliverance tũrĩ o gũkũ mĩciĩ, niĩ ndĩronire ta ndatũrwo, ciana ciakwa rĩu nĩ ikĩrĩ nene tondũ ndahikĩte ndĩ mũnyinyi, ndona ta gwaikio guoko kwarutwo kĩndũ, ndĩraigua ndĩndahũmũka. Nayo nĩ deliverance. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre ona tũkĩgeragia gũsummarize ũhoro wa kũigĩrĩrwo kĩgenyo kĩruo. Kĩgenyo kĩruo. Kĩgenyo nĩ kĩũragaga. Nĩ waigua Priscilla atũrire nĩ oĩ mũhunjia weyũragire nĩ tondũ wa accusation iria igĩrĩirwo cia maheni. Mũtumia wanjĩrire araiguire mũgongo wake wagandũka, nĩ ta atũraga e mũgandu na atũraga ehũgũraga. Kona maimathainĩ haha akamona, no mũciari wa fathainĩ nĩ akĩhurũkire, no mũciari wa mũtumia akĩrĩ okuo na sisters ikĩrĩ okuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ kanda ndĩaragia nĩ angĩkũheagwo ũhoro wao, nĩ Agnes Kimani akĩnjĩra atĩ athuri acio mwĩtagwo atĩrĩrĩ, mami ndarĩtie, ngũthikĩrĩria ũrĩa mami ekuga. Nĩtwaririe mũno. Nĩngenaga mũno nĩ inyuĩ tondũ mũrĩ ũgĩ na njĩra ĩngĩ ya mũthemba wa mwanya. Mũndũrũme ũtangĩdecide ũndũ atadecideirwo nĩ nyina, kũmũhea ũira wĩho ndĩraheirwo kana mathĩna mehohetwo. Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme, kĩtiga gũtuĩka mũndũrũme kĩhũngũ-irũ, atĩ ndũngĩhota kũrĩria mũkaguo ona angĩũkĩrĩrwo nĩ andũ anyu. Ngai witũ arotũteithie. Arũme aya mami ndoigĩte nĩ tũkũmaingata kanitha, Stephen Mũgũti na George Kĩari, ti mamu ndarĩtie, najua mamu hajasema kitu. Sasa sijui kama nitakuoa ama sitakuoa. Najua nataka thiĩ nguonie mũkũrũ menye ũrĩa ekuga. Ũdicaidagĩrwo maũndũ nĩ mamu wanyu, na nĩ wega nĩ Ngai yaku ya kerĩ. No maũndũ ma mũtũrĩre waku na mũciĩ waku nĩ waku tondũ wĩ mũndũ mũgima. Ũguo mwanake ũyũ ndahotire kwarĩrĩria mũtumia wake tondũ nĩ wehia mũno nĩ kũrakaria mami. Anjĩrire ũhoro ũcio ndaririkana ũrĩa tũkwarĩtie rũcinĩ na mwarĩ wa ithe icio ndatheka ndoma mbaru atĩ nĩ wehia mũno nĩ kũrakaria mami weta maka.
Wasaimo. Hakimu. Tamakaniwe hiya muno kurakaria mama. Ndamurakaria nake. Urakeigwa mamu aroiga we nita mwitu na baba. Ucio mundurume ndabati gukorwo nginya na ithine kana kiama-ini gia thuri. Na kiama gia thuri mwathani arogocwo. Ngai amurathime. Mundurume toyu ndangitikirie kuingira kiama-ini gia thuri. Te mamu ndano ni urakaririe mamu. Akimwira atiriri ni reke thie ngweherere mwambe muthondeke maundu na mamwanyu. Akimwira turakarite muno twina mamu. Akiriwo iyo ni akoe muthuri wako kana ni ate. Na ndone kindu gikenagia mutumia ta security. Mutumia no aturio gwaku ni security. Tone amenya muthuri wakwa ni ajuragiria. Bwana asifiwe sana. Ni andu wagirira kuri andu wao. To gutire mutumia uhikagia kendo. Ndi ndona ni nyinyi muno. Ni nyinyi muno. No utaraga your brothers mauta guka gukurehera uhoro wa mutumia waku na matiramenya ni tuya ka uria mahana. Ugakira ugakunya mahigo ugakira ugatigana na urimu wao. Riwe kujiraga ruolu nyera igwire ni rwathera. Tera kaini theki. Zino sinera igwire na wamuma. Ati araigwire mugogo tare maya itererio ari na reithe bitu ararigo. Yani ihinda riu riothe riri ni ihinda riakwa ria kuohorwo. Na araigwa ni arekia mathailo. Araigwa ni arekia ithe wa ciana ciake. Ati na ni mathailo waru. Amwira gona mama maguru ri. Mama maguru mama mwana uyu mukuru akire mathoguo. Ai. Kimu wako ari. Ndirikana no aciara mwana toy. Ukarigwo kayoya ati uhoro wa muri. Ndake muri na ciana icio ni aje iyo cia mwana kiasi. Ndagia na revelation yiki. Tondu nyina wa mwana kiosio ni andu aria moimagaraga na korweho ajigwe. Toni jirirwo ni athikagiriria. Niwe uyu uria wekanitie murugu na muohore. Niwe wiciragia tongitigira miano yaku ndekumioya thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na reithe witu. Nginya mwana araringithanio na ithe. Undu ucio mutumia ucio ati ni nyititwo ni rejection ni kwenda ku reject mwana ucio wa kahi. Ati no muthu ni amuroraga agathii kwihitha akarira muno. Aririkana uria erirwo ni cuwe. Niruo ari na reithe witu. Nadu ni magereire thina-ini wa igenyo. Na kiugo kia Ngai kiratwira tumenyagirire maathani ma Ngai. Ukigirira mundu uria ungi kigenyo ni umenyereire maathani ma Ngai. Ni umenyereire maathani ma Ngai. Ukigirira mundu uria ungi kigenyo. Ni njui horo ni ukugeria kuhuranwo naguo ni ukugeria kugerera ongereriba na ni ukunjitekia uyu ndiraria itajiragia atiriri korwo niwe mutumia toyo ungiekire atia ni gukiririria kuu kana ni kuma uguo imire no ririkane maandiko moigite atiriri amen Ngai ni athuire ndigano. Hallelujah. Ndoi ni wega tugicira na inyue. Maandiko moigaga atiriri thiini wa ibuku ria Isaia ti ukani tucire ona haria mehia manyu matunihite ta miri ya gakaraku ni ngumatheria matuike taira ona kana ta guoya wa ng'ondu. Uyu niwe Ngai we turaria uhoro wake.
riu ni hindi mutumia ucio twikire delivered anjirire aikarite miaka 19 wiki na ciana ciake nä ireketie nginya ma university atiriri mwathani arogocwo nä rä må ragia ciuria nä getha tå gateithanio nawe å gakä njä ra acoke kana atige haleluya na ngå må cokerio na maandĩko acoke kana atige na nä anjårire kä å ria kä u anjårire itondå ndaigua nä ndohoka rä na nä ndirä ndahika rä ndirä ndethahia ndirä ndetukania rä no ngigua må tumia akwä ra ndarä ahika na ndarä etukania bishop nä ndirä ndetukania ndonire ndere ciana rä u tondå nä ndaigua nä ndohoka nä gå coka ngå coka kana Ngai arenda atä weta njä ra atä rä rä må rå wa ithe witå mwarä wa ithe witå tondå na inyuä må kä rä o athomu rä na mwina githomo kia iguru ri mutikinyitirira muhunjia wanyu mumwire atire acoke kana atige kodi na thimu iwe ngiri ningiarora uria arandika Bwana asifiwe sana na muririkane muri ahonoku muigua na muri anabii amen muri ahonoku muri atumu na anabii uguo cira wa unabii utuo na uge wa unabii cira wa atumu utuo na uge wa atumu cira wa kanitha utuo na uge wa kanitha Bwana asifiwe sana nikwenda kuona uria mukuga inyu ndimumenyaga na aja inyuwe haya ndona riri sorry na hari mundu ndapini ndinamenya no uguo wona utegutuma message ni kwanpino ni kunjira haha to tuhinyaga ringi ukanpini utekumenya ugakora na ndukae kurakara nduri mundu urakuigata kanitha haya acoke tondu ni amuohorire ni athameta kuri muniko ndoririe kiuria kiuha ucio muthuri toko tikwenda ni kuhingicwo ni nyina Nancy Kamau, God have mercy on us. Many people are in much pains. Yoguo niguo kuri Waithira Archbishop ni athame ta kuri muniko ucio ni Waithira Sara waja acoke tondu Ngai ni amuohorire amen amen Ngai ohoraga biu niguo ni acoke mugunda wa ciana aya mutumia uyu Ngai ni amurathimire na njira iria amurathimire nayo na mugunda-ini wake gutire mwana atagurire mugunda na akandika ritwa riake oguo anairwo mugunda ni amagurire mugunda ni atige gucoka kana haria ni atige gucokia kara haria rumeirwo aya rucio ni twamenya kana mwena-ini kana mwena-ini wa atumu kana mwena-ini wa anabii kanitha wa Ngai tutue cira na kihoto Bwana asifiwe sana atige gucokia kara haria rumeirwo aya hau ndigucokia ngukiro amen ndagacoke kari gadi riu nake etagwo Mwangi hey not to go back hallelujah Jane Fagathoni abi atwirie kana muthuriwe ni ahikanirie okay Daniel Musili ni atharia kana ni ategwa thi hau no roho mutheru wa Ngai amuteithirie Agnes Kimani wa mucoka niguo riaga mundu ni Agnes Kimani wiga wa mucoka niguo ria mundu Pat Jolo aloiga it's true Archbishop aniseri aloiga ndagacoke Lucy Kabu na niguo kumenya atiri aya maracokia ri ni aria hihi mana hikai ta Lucy Kabu ni muiritu na ario kataro na Ngai akurathime Lucy Kabu na ongeithirie ya sister muno na kana kau gake
Hallelujah. Muri oko thini wa Kataro na weru sikabudu gakiari to no amenya ona nduritio riu we no hote gukuma tondu wi muyuthi wakwa no riu aya ngiri ndiramenya kana ni ayuthi kana ni haya no riu ingiona ndagacoke ri ugakikunya mahigo nawe. Bwana asifiwe sana. Nikiuria kiuritio na weru sina mwana anakena ile tumatigacokie take njokerio kiuria gike ni atumia mundu ina twana twiri mundu ina kana kamwe mundu hikite mundu anahika tondu tohota guthukia ihiko cia Rusikabu na nake aria meho na kwaja wiru githi ndwacangire uhikiwe ni ukiuga ndagacoke onawe waku kuhika ule na ndugacoke. Menyerera. Bwana asifiwe sana. Joklaha baroiga asirudi. No gwithekera nieterera itua ria Ngai niguo Nancy aroiga tandu ithia iciro no menya thiini ibuku ria Isaia rigite atiriri Isaia 5 tareka nyinire mwendwa wakwa rwimbo ucio mwendwa wakwa ni ari na mugunda wa mithabibu mwathani arogocwo mugunda ucio akiukura ithuki mugunda ucio akiuka mahuti wega mugunda ucio akiurima akiucibithia wega akiutemithia mitaro wega uthikiririe wega akiutemithia mitaro wega. Bwana asifiwe sana. Akiuita thumu na gicoka agithie gwetha mbegu cia kuhanda agithie gietha thabibu muthemba uria mwega muno no kakuhanda cia merire thabibu cia githaka tatutwithania icira tajira yatiriri ni na mugunda uyu wakwa ri no wari na mahitia ni ate itakiwikire mwathani arogocwo ni ate itakiire mugunda uyu ona ni tatwa icira uyu na muririkane Isaia 5 no gie na revelation ya Isaia 5. Bwana asifiwe sana. Rusikabu ni guthekagirerwo hau ni andu mwathani arogocwo wamucoka niguo uninaga mundu akibishop ndenyina wa twana tutatu Ngai akurathime riu andu aya mena idea ndaitoiga guo ni riri ndeheria miyuthi yakwa ni riri tondu ndiri na idea ya kihiko Lucian ni Joana ndari acogotho ni anjiraga oi ndadi ndiri ndirona oi ndimahitukaga street ni na ndirona na gutiri uradora ndukamake terera ihinda riaku ndukamatengeria na ndukamacogothe ndwaigua Lucy weterere uco ingiigua ucogothete mundu kuu Kataro Ngai ni aguteithie. Bwana asifiwe sana. Rekei twaranirie ndagacoke tondu ndungithahia gikombe ndungithambia gikombe ucoke wikie gikoini. Bwana asifiwe sana. Ni ndihikite no ndagacoke ni acoke ona ni ndariho no Ngai ni okire Belgule. Amen. Hallelujah. Lucy no orio kana wigo to muthenya gia kurusere akomenya uria hokaga ucokia ciuria cia tumia na thuri tugacokia ringi. Ngai witu ni atuhe ugi no menyo aje ici ciothe muracokia ri uira wa ma mundu wothe arahituka igana kwa igana mundu wa ni acoke ahitukite igana kwa igana mundu wa ndagacoke ahitukite igana kwa igana. Mwathani arogocwo mundu wa ni eterere Ngai aracokia anyitite igana kwa igana. Uguo kigeranio giki gitua kuhererwo max ni kuri mangiheo ni nyumu uria cietagwo
na kũu mũkũmenya kũringana na marks cia Ngai witũ nĩ mwega. Ngũthiĩ kũrora thimũ ĩyo ĩngĩ kĩmenya ũrĩa mwana wa Ithe witũ arakiuga. Haya, tamba wĩkĩre koma hau na wĩkĩre full stop. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ga 12 na nĩho hakanĩtie mwaki ũyũ wothe, na andũ makaria, andũ magetĩkĩra kumbũra, andũ magetĩkĩra kũigua, andũ makohanĩra, andũ makohorwo. Ũguo kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtwĩra nĩ gĩtuohoraga o mũthenya, ariũ na arĩa Ithe witũ nĩguo nĩ gĩtuohoraga. Bwana asifiwe sana. Hau niho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre. Haha nĩ njũrigu na ũrahoiga ta boitĩrĩ, ũrahoiga ta poem. Nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩho hatũingĩririe ũhoro-inĩ wa maathani merĩ: gũcumĩkĩra na kũiganĩrĩra kĩgenyo. Na kũiganĩrĩra kĩgenyo, Ngai witũ na Roho Mũtheru wa Ngai akĩndeithia, nĩmo maathani marĩa matatindanagĩrĩrwo namo. Meho no ũngĩma-analyze nĩ marutĩte wĩra mũũru thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Na ngĩkwĩra rĩathani rĩrĩ rĩa kũiganĩrĩra kĩgenyo, wĩrĩtwo ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ũguo wathĩtwo direct harĩ mũndũ, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Macio nĩmo maathani marĩa merĩ tũnyitĩte, na nĩmo ũraigua tũgĩkinyĩte haha rĩu rebu ĩno tũgakĩũrania tũkerana, tondũ onawe wĩ mwarimũ ũhoro-inĩ ũyũ. Na wĩ mwarimũ nĩkĩ? Tondũ you have all the experiences iria wĩ nacio cia rũgendo rũrĩa ũnyitĩte. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũtirĩ mwarimũ mũthomu ta mwarimũ experienced. Mũndũ experienced nĩ maũndũ nĩ mũndũ mwega. Mũndũ wĩna experience ya maũndũ, mũndũ exposed. Tarĩ mũndũ ũingatĩtwo nyũmba, ndĩrataraga ira, ndĩrakora atumia ndĩna atumia 7 arĩa maingatĩtwo nyũmba nĩ ciana cia kũrĩa mahikĩte. Na amwe ngũmarehe haha ũigue mawĩra. Amwe nĩ hĩndĩ mũthuri wao arakuire, makarumwo ciugo nditũ mũno nĩ ciana icio, makerwo mĩgambo mĩrũrũ mũno. Na reke ngwĩre, Ngai ũrĩa ũrĩhanagĩria nĩ egũkũrĩhĩria. Nĩ ũĩ mũhĩrĩga wa Benjamin? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ Benjamin arĩ mwana wa kaigana na arĩ wa mũthuri wetagwo atĩa? Nĩ ũĩ Reuben, mũhĩrĩga wa Reuben? Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkũhe mĩhĩrĩga ĩno 3. Na nĩ ũĩ mũhĩrĩga wa Juda? Nĩ ũthomete wega ũhoro wa mũhĩrĩga wa Juda? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwana mũrathime na arathimĩirwo mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Juda. Ngai nĩ atũteithie. Na twathoma kiugo kĩa Ngai tũgataũkwo na tũkanyita. Ndũrona kĩndũ kĩrũrũ to kĩingata nyũkwa, mũtumia wa thoguo. Ũkamũingata no ũkamwĩra ciugo iria meragwo manjĩraga. Tomwe wa Akikuyu anjĩrire na tweragwo na Reverend Rachel atĩ we ũrarĩ mũmaraya wa baba, na hĩndĩ barerete ciana icio mĩaka 25 na nyina nĩ gũkua gĩkuĩte. Mwathani arogocwo. Nyina nĩ waganu wa mũndũ, angĩ nĩ nyina nĩ waganu wa marutĩte kwao. To maandĩko nĩ makĩarĩtie na nĩ mathanĩte maandĩko. No hau tũtiendaga gũkinyĩrĩrwo mũno, to tugaga ũhoro wa kuohanĩra. Nĩ ndĩũka ngwĩre na ngũmenyithie kĩrĩa gĩtũmaga divorce cioneke. Na tũgũthoma thĩinĩ wa mũnabii Jeremia, no tũkamba gũcoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Makagererio ruo-inĩ na mĩario mĩrũrũ. Ũkera nyũkwa mũnyinyi atĩ we warĩ mũmaraya wa baba witũ. We warĩ mũmaraya wa baba. Ũguo mũgũnda ũyũ nĩ witũ.
Nidironire ciana ciatigitwo na mieri ino iri na karia gakuru kari na mwaka na mieri 8 twana tutatu. Muthuri ucio agituoya agiturera. Ciana icio cigana cikiuga ni kwenda kumenya niki gwathiite gatagati-ini kao na nyina. Nake muthuri no tuge atiriri ni murata we wa Agnes Kimani tondu ni a mam, ni athuri aria a mam. Riu mutumia ni athire na akihika kundu kungi na ni arenda gucoka kwa muthuri tondu ni atongire na ni ageire indo. Ni maundu maria matukwa metha-ini no namwe ni tumoe. Bwana asifiwe sana. Mutumia uyu wethete indo ici akarima indo ici. Mutumia ni ahikire na kuu, ni athire na akigia ciana kuu, ciana mugwanja kuu akigia 4 na guku atigite 3. Rugano ni rurito ari na rithe wito. Ona hoyagira imeciria maya andu a Ngai tino hotaga kuona gia gutheka na ngari ngima ngahuna. Ciana ikiambiriria kuhanda ithe. Gugikorwo ithe uria ndari kanyamu kuri nyina ahikire. Maithe methagwo matonga oko nduri wamenya. Ona ithe tarucie ni gitwa ciarite na gukoana keiniri oko ni waciarite George Kiari na muguti na uri gia kanyamu onekana na ngari meguka ihenya. Bwana asifiwe sana. Makiuga he mami witu mugunda no muhe gikeno giake niguo mareraga ithe. Akirwo na muthuri wake akijita akijuria mundu wa Ngai niguo chiri. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Yuko kwina nginya step children. Step children ni Luo Archbishop niko na wawili mpaka leo hawaezi kanyaga kwangu. Maikaraga kado. Their mother is dead but hata nguo za viatu hawaezi toa kwa wardrobe. Itoira ku 13 years. Haya. Nitugusira ukani tusire ariu na rithe witu nitugusira no ithwe ni guthoma tuguthoma na tusire na tutue sira na kihoto tugisira ni sira tugusira kiuria giki undu uyu wa Jude Njoki Jude ni wandikwo handu into bracket toni tukuingira uhoro wa steps brothers step sisters. Na wi muthuri ubatie kurugama atia, wi mutumia ubatie kurugama atia. Bwana asifiwe sana. Na maandiko maroiga atia, gutiri undu utari maandiko-ini ariu na ari aithe witu. Ino ni dose na tukumenywa ona iri nduru na ni ukuigua waigua ni kiugo kia Ngai ni gigutongoria. Waigua ni kiugo kia Ngai ni gigutongoria. Tariu nguo icio ni mihianano ya handirwo thiini wa mucini ucio. Tondu nguo cia mundu muku agithenga. By the way, uhoro wa nguo ni murito. Uhoro wa nguo ni murito. Ikai uhoro uyu kugira na atia ni murito. Bwana asifiwe sana. Ona atumia aria maigaga sati cia thuri yao makuire miaka 20 mithiru atia mionage ni muhianano wacuririe gwaku nyumba na nduri urohorwo nduri roima kaburi-ini. Mbica itikiri na thina ni tukiroragira. No nguo na kirato inywe mutikareke ndute PhD yothe
menyekane uria ndari. Amen. Ngai amurathime na mweke wega, na Ngai witu aromutongoria. No muthi ni mubatie ni kuhotha hotha. Ngai akurathime. God bless you. Ukwirwo tiga uria bwerirwo tene.
matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo